no na mihaka hari uhuthiri wa mbeca cia Kameme ndeto iria twakorwo tukigeria kugariana nayo mahinda ma rucini kana maithaa macio tuma na ndereti imwe kwa imwe tuthie nginya kuria Embu. Dennis Fudi mwihoko wakwa wi thayu kunegereria mwaro utumenyithie na mwena ucio marakiuga atia. Nwega muno muthurite kihumo maina we ku studio nwega kugatura ukaima kwa mwe twithini wa town ya Embu na nitukora tukiariria maundu megie amawatho ma ceru maria mararutirwo ni ruvonge rwa ithurano rwa IEBC maria marandikithia muvuraniri wa iturwa kia president abati kura gitumira makire ma bilioni 4.4 guku ciama cio tatikiritwo gutumira makire ma bilioni 17.7 na makire mogu maukana iwango itiganite kwi avuranira iturwa cia governor senate na bunge thini wa itaru itiganite kuringana na unene wacio na wandu umwe na wingi wa andu thini wa itaru icio. Kavinda rigaka ni ngwatanira na mutaramu wa maundu megie utongoria kuma county ya Embu rungu rwa ruvonge rwa Embu Citizens Oversight Network niguo atwire undu uyu uramina atia. Na tuamberete na leto yaku. Ni betagwa Alfred James Muriuki gikundi kia Embu Citizens Oversight Network tukiwatana na Action Aid ndio akugeria kuthomithia mwananchi iguru ya kivoto yake na maria maithini wa katiba na nundu mwega tondu no na mbere kugwatana na ndeto eno nundu wa maria maratukirwe ni maneka igoro nundu IEBC ni ko mareka uria mathitwe ni katiba kuvitukira article ya katiba article 88 article 88 4 nundu wa regulation ya mbeca iria ikakorwo ikivuthika thiini wa campaign na muno ni atongoria aria magakorwo magitanya gukorwo magitongoria bururi uyu na koguo in the very first place ngapongeza IEBC sana tondu gukorwo magitia katiba na makauga wega muno ati kithurano ni kia mwaka muku muthenya wa kairi na niyo tariki 9 mweri wa August mwaka wa 2022. Undu ucio wa kuongera kana kuiganania mbeca ni ndu urongorerete gwika nireciria undu ucio kugeria kuiganania mbeca ni kugeria kuregulate uria mbeca igakorwo ikivuthika ni andu aria magakorwo makirwira ite ngurani cio tongoria na ingeo tondu ni responsibility yao ta IEBC makina meka guo no atikiuria ni kwi mundu uria ugakorwo nake uria uraiga mbumbu cia mbeca ucio mundu araria matanya kuringana uria IEBC irageria kwatha kana ni tondu arathanga uria agauka kura mwana Kenya uria agauka kuvaka mwana Kenya niketha kuvote gukorwo akithi kumuthura niketha vote kuthi kwithondeka no titi gutungata mwananchi wa kawaida. Na njira nguvu irageria kuga ati Muriuki na njira nguvu irageria kuga ati riri fundi katiba ni twathite wega muno nega twira andu uria twagire kwa tukithurana mbeca iria riu andu aria mambirie ri kuiga ni tondu ni mathewa clue ni IEBC ti muno cia kuthondeka poster kana cia kureva kwa IEBC mbeca iria maukora makiga ni cia kunengera mwa Kenya tondu nake mu Kenya bado nitwagire kanyama kengi ndise ne korogwa kani gutukanirwa ati ni kenda tuthure mundu fulani no angidagia ambe atugurire gacukari no angidagia atuve kindu no angidagia akorwo ati kenike wavota kuvesa na mbire nyingi muno kuvangithia andu a Kenya na ini na ni giconoko sana na koguo wita mu Kenya varia turi turagwatana na kavindari gaka no anginya riu twambirie gwiciria tondu no wona mbeca iria ciagire gutumika we uri ria igatumika makiria icio mundu uyu agakorwo rutite mbeca iria ku ucoki wiurie mundu uyu agacokia mbeca iria na njira iriku ni kwa agakorwo gutungatira kana agakorwo agicokia mbeca ciake kiu ni kivoto kuringana uria kuvana mundu uyu agakorwo athiite varia ni kenda acokerie mbia ciake na acokerie mbia icio ciimvotu kwiongereka na cienjiaru nwega muno na njira nguvu kiru kia mwaka kia muthia marauga matina mbia mbegano cia kubrithia na mbere ithurano mongereria marengeretwo kavinda rigaka undu ucio raguo sate uvoro ukorwo makienda kuongererwa mbeca ni ketha mavote ukorwo makivaria kithurano thauno ambuge IEBC ni justified tondu mbere vururi uyu ni turongererekira wa muthenya na koguo ni ketha tukuvote ukorwo twina credible elections no anginyagia andu makorwo ni maukorwo kwina kindu gitawa continuous voter registration andu mathina mbere na gwoca kura na nikio makithi gwoca kura no anginya kwendeke arutia wira mandikitwe ni IEBC makiria yoguo ni ketha tugie credible elections IEBC ni matanyito gukorwo magiconduct kindu gitagwa civic education ni ketha mwananchi akorwo akierewa athikathi wikia kura na njira iriku akorwo akierewa akakorwo akivikiria mundu uri kukura na akakorwo agikira njira iriku na koguo nundu wa kaundu kau tondu tika turathaka na tika gakorwo atika muthako fundi ni wega muno IEBC makorwo makiongererwa mbeca ni ketha tugakorwo twiyevaririo kuthii kithurano ri
toguo matanyite tariki kenda na makambiriria mutaratara wao ati umuthi riu turauga ni 364 days to the next general election. Koguo tu IBC ni mongererwe mbeca, lakini mongererwa mbeca nao maitumire na njira iria yagirikite as an independent institution in this country. Nwega muno usino mugambo wake Muriuki wa ruvonge rwa Embu Citizens Oversight Network ruvonge rwa kuroria ivoto cia mwingi na ngirinyithio gwa ugarauga wa mundu warorie mundu kuringana matunda maria ke akamuretera kuma county ya Embu gicokia mwaro kwi studio ni Beta Dennis Fundi Keumo agio muno makiria Dennis Fundi kuma mwena ucio wa Embu ni twakeigua ni ciegi maundu megie githurano megie ciegi mawatho na ni ndeto tukorwo tugithie na mbere na gukimiaririria na njira nene no ni tuhiuke na Ikuru nigetha na kuo tuigue uria marabanga na kigina kana na mbeca iria marakigairwo iria gukorwo igithie thiini wa county wa Ng'ombe Maina kwerwo atia na Ikuru gunengereria mwaro Ng'ombe Maina nwendera kuregereria mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia uria county ya Nakuru irakigariura muno makirio kirongoreria cigie budget Thegi muno makiria ni tudira tukorwo tugethana na Ng'ombe Maina na nigetha tukorwo tugithie kuria Nakuru imwe kwa imwe tukorwo tugikimenya maria nake agituhaririirie ihinda riri ria rucini now Westhill Shelters Limited ni maragwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County ni broti cia 50 by 100 na iriganite na the primary na secondary na broti cia kundu kwina mai na thitima kwina thibitari ona station ya vrithi kundu guthiete na mbere kwina ngari cio kuiwa muingi na ni kuratanywo gwakwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass odumwe na wabici cia county na nginya thoko ya muingi thogora broti ici ni muhuthu ni 399 na to nginya urihe ciothe cash ikirioro hamwe murigo wa igwa no arituha no urihe otonini na broti ici ciena title arikia kurihoka nengererio title yaku kona broti no ro muthenya na gutire na marehi okiranirie nao kuhitukira 0727 200 100 0727 200 100 wabicio cio kuria Ruiru Town igituamba Plaza third floor kurigania kana room number L20 kana Juja Farm Center Arc Building Westhill Shelters Limited you invest today for your better tomorrow arania na Westhill Shelters Limited nigetha ukorwo kigwatira broti njega kuria mwena wa Juja Farm na ni joy ndugakorwo ugikirira na boro ringi ni 0727 200 100 0727 200 100 okay tugicokereria tuko tugithie kuria mwena wa Nakuru kwa Ng'ombe Maina nigetha korwo agitumenyithia maria agituhaririria muthenya wa umuthi igicigie maundu megie budget aranjira ni magukorwo akirongoreria na agikorwo thaici ni arakinjigua wega hatari kuria mari gutuko tugithie mwena ucio nigetha korwo agitumenyithia ndeto ino kihinyo na ringi maundu maria mekireirwo uritu kana maria mehetwo kipaumbele thiini wa budget iria igukorwo ringi iratanywo kuhitukio muthenya wa umuthi thiini wa bunge ya county ya Nakuru koguo Ng'ombe Maina Ikuru ni urakinjigua ngunengereria mwaro na nigetha ukorwo gitumenyithia ici cigie budget utumenyithie maundu maria ringi mekireirwo uritu na ringi MCAs marauga atia iguru ringi budget iyo na iria maratanywo tugu amenyithia kuhitukia muthenya wa umuthi Gatho cia mwanya Maina kihumo na ma umuthi niguo thirikari kana bunge ya county ya Nakuru itanyitwo kwaririria ona gucoka kuhitukia budget ya mwaka wa 2020 kana 2021-2022 thikana niyo budget ya muthia kimirutire ya wira thiini wa wathani wa miaka 5 mbere ya bururi uigirite thiini wa ithurano cia mwaka wa 2022 na ni budget ya hinga iratanjwo kuri kihuthira o kigena kia muigana wa bilioni 23 na umuthi kana kiroko kio umuthi niguo ripoti na tanto kuri ikitamithio thiini wa bunge ya county ya Nakuru na mathaini macio mangi matha 8 ikore kiaririo na gucoka kuhitukio niguo gutaukwo kire kigore tukire giguthi na mbere kana maundu maria matanyitwo guthi magithi na mbere thiini wa bunge no itikia kugeithana na MCA wa Kabazi mundu gwitwo Dagitari Peter Mbae na uri ni mumemba wa kabiti ya budget thiini wa bunge no ya county ya Nakuru akwage gututemera tuna njira na ihenya ugikwiria ta karibu kwa Kameme TV no nyende kumenya hi thiini wa budget ino kigina kire kinende kirakorwo gikierekerio mwena uriku na hihi mihango yo muthi ni iriku gukorwo githi na mbere ginyagia mathaini macio mathenya ni wega muno rucini ruru ni tura igirira report ya budget rucini thaa 3:30 etagwo gutebo na thaa 8 niguo tukumiaririria ni heagwo etagwo notice of motion tukauga ati ni tukumiaririria thaa 8
ni so tundu ni twaikarire muno twahitukitie budget ore ya winter twae nawe haha na ni undu amathira matigarite na ni sore muno tundu aruti wira matirihitwo meri ganona na thina ndwari witu twagutariirie wega hena maundu matiganite no Ngai ni mwega nitwahotire kurikia na turakihitukia turauga nginya hindi iria mathire mathuthurio tutireheririe bia cia kuriha mathire nginya mathuthurio niguo turihe mundu uria biu wina matondu tutienda gutuika kundu mbeca cirorira mwaka uyu wa githurano ruhonge rwa ugima wa mwiri niruo rurite mbeca iria nyingi muno gacunje ka 33 hari 100 uguo ni kuga bilioni 6 nicio twanengera ruhonge rwa mwiri ni kuga taki wa mbere ni turekira mathibitari-ini handu ha pressure andu othe mokaga PGH na ikuru guku ri turekira girigiri mbeca thibitari ya Bahati ya Thubukia ya Runga ya Moro Njoro niguo mathibitari macio makona capacity ya kurora arwaru na itanda na kina guthima corona na maundu macio mangi mothe wa keri hena andu makoto magituteithia muno thiini wa uruti wa ugima wa mwiri metagwo CHV community health volunteers acio ni andu tu twoire kuria maturugamirire tu mateithia mathibitari ni tura propose ati ni tukwanjiriria mweri uroka ni twekira budget ni milioni 80 ruhonge rwa executive na mbeca nini turauga aca reke twethere mbeca kundu kungi tucihuriririe moni arona ngiri ti ciake tutingihota kumari handu acio no reka mukanini kaya time na guthina mbere na rungi undu uria ungi ruhonge rungi ni rwa barabara ni kuga ati ni twekira bia cia wodi muno tundu MC no ko kimenya ni kuria bara ithukite na kina mataraca ni twagania mbeca icio hari budget ya bilioni 23 hari bilioni 5 gaturumo 2 iria itanahota kuruta wira mwaka uyu ni cia roll over ugu ni wega tumenye ati miradi iria wajikora hoete yothe dina rika na dina nyondo he process itanarika cia thirikari koguo mbeca ni ciaruga mwaka uyu hari hau hena bilioni 1 gaturumo 3 iria citwagayana wodi-ini cia MCA ni tumenye undu umwe haha ati Naikuru tukona watho witu ugite bia ciothe iria cia maendeleo cia Naikuru 30% gacunje ka 40 hari 5 tugayaga mawodi gacunje ka 50 hari 5 cigatigwo headquarter nicio cio tugayaga mbeca nene mbeca nyingi cigathi kuria guthiete no ucio ni kuga atiriri ni tura prioritize ugima wa mwiri uhoro wa mabara internship policy for the first time ukurikana he policy da pushire bunge kuga ati ni tuege ciana iria ciarikia gukona degree na diploma na certificate ni twekira milioni 60 ni tukwanja kuya mwaka uyu ciana 500 iria cireketie kurikia degree ya mbere na akere na tatu cikare thirikari ni mwaka umwe cikona experience nikatho mwerekeri wa kongije kireke kongiuria kia muthia na njira tu na ihenyo kijo kina njira na hi thutha wa kuhitukio mutaratara ucio ngi wa watho koragwo uri kunigetha kigene ko gikinyira mugi kuri maturaini na njira ngo ni wega muno twarikio muthia nyanya rucine twako heceria itago appropriation bill no makako na sheria yaku twahitukia budget twahitukia sheria rucio ni twatuma kwi governor na ni tukuhoya governor ni undu wa tucereirwo ahiuhie asaine twike watho yatuka utwika watho mweri umwe uguo ni kwa upload mundu macio mothe tuga miradi yothe twekira hauri ya upload system ini wikinya mweri wa October turera thirikari ya county yaje gutenda mawira macio mothe niguo wikinya mweri wa 10 na umwe kadarathi cenje kuheanwo wira urutike niguo tutigatukanie maendeleo na siasa nikatho Weroreri wa Kameme TV etagwo ndagitari Peter Mbae ni MC wa kuria Kambathi gicigo bunge gia Thubukia na ni umwe wa memba kana mumemba wa kamiti ya bunge thiini wa kaunti no ya Naikuru kana thiini wa bunge no ya kaunti ya Naikuru ya kwagi gututemera na njira ya naihenya maundu maria makoretwo magikirirwo na hihi kuma hau muthia watho kana makinya maya mekurumira nigetha gutigira ati kigena giki kia bilioni 23 nigiakorwo gigitamburukana uko gikinyira muingi nyagia kuria Matuura-Ini na guthi na mbere na gutungatirwo ona thengia ukuru niguo mwaka uyu wa muthia wa maundu mengi utungata kana development kana tabarira cia uthii wa na mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022 na riboti na umuthe turi thiini wa bunge na tuguthi na mbere na kurumana na riboti no mathaini mathaa mugwanja tuko turi haha ona thenya na nthio makiaririria tuko turi guku na muthia gukuhaririria riboti no na njira nginyaniru mahoro-ini macio mangi maitu mayo makirumena no ihinda-ini riri kego gucokia monologo wa studio kuri mundu gwitwo Maina Kihumo kuma Naikuru ngetwo wa ng'ombe wa Maina Thegio muno makiri ng'ombe wa Maina imwe cio munene wa Naikuru na ni twakigwa ku riu ni gugukioneka kigina gia guthie na mbere na mirutire ya wira ni to ni jone makihurite kabiro maundu macio mothe maratumite mai gukorwo mahituketie budget tuthikuria Laikipia Paul Mwaniki nake ni wabite hema mwena ucio aragituceria thibitari-ini wa Nanyuki nigetha tukorwo tugikimenya ni motungata mariko mangioneka thiini wa thibitari-ini uyu na ni utungata wa gikiro kihana atia. Paul Mwaniki ngunengereria mwaro na nigetha ukorwo gitumenyithia cia Nanyuki.
Thengio Maina Kihumo nirira kwamukira na njira igwete no toguo wauga nyambite hema guku thibitari-ini munene wa Nanyuki kuria tugukorwo tukana tucerete wodi iria arwaru a murimo wa higo kana guthambio kwa thakame makoragwo makiamukira urigiti. Thibitari uyu ni ukoretwo na uhoti wa gukorwo na mashini mugwanja otori orona ati mariri mothe ni maihuru guku na undu uyu ni wa kuoneka ati ni wa kiguni kuona ati arwaru aya mathiaga thabari ndaihu cia Nairobi kuria maraga raini ndaihu no magacoka ginya angi gukorwo matekwamukira urigiti uyu. Tukorwo tukinyitanira na ndagitari munene uria urugamirire department ino etagwo na Kimoni Rino Unit akorwo agitutariria hihi kuma riria kiria thibitari uyu wahingũrirwo kana wodi ino yahingũrirwo uria makoretwo makiruta wira. Karibu sana ndagitari hihi na utwire ritwa riaku no utwire thibitari uyu uria mukoretwo mukiruta wira kuhiririo haha nini uria mukoretwo mukiruta wira na department ino yaku uria ikoretwo. Twambiririe na ritwa riaku. Okay, thank you. Hari twajitagwo mugo wa mambo. Nini ngoragwo the team leader wa unit ino. Kwa tutaka wira wa tutiaga na patient aria makona mirimo ya higo. Thibitari unit ino twambirie 2017 mweri wa gatandatu na twabia na murwaru umwe na hote ku report na tukena muno tondu mweri ucio wa mbere na getie gutiga gwiko dialysis to ne kirwo ginya transplant. Twambiririe tuli na arwaru eri tondu wa mbere wa keri ari our staff na tukabia tuli staffs atatu na tukurite tondu twina staffs 12 aria matuteithagia na nurses ginya biomedical engineers. Thibitari no teithitie muno kuma ya hingura unit ino tondu aria iringi matura mathiaga thukuru thibitari ta Kenyatta Nairobi Hospital ona ginya thibitari cia Nairobi to gutia kire kundu kwikwa na nyamu ino ya uthambia higo na kuma hindi iyo andu matwikire aguka guku ni mokete guku tabia na arwaru twina arwaru 24 na imateithitie mo tondu gutiri mundu ungiremagwo ni guka tondu andu othe maumaga andu aingi twina maumaga guku country situgiceirie turi na ginya maumaga ginya Nyeri Meru Isiolo ona ngi maumaga mwena wa Baringo na ni mondete ugudi munene muno tondu gutie mundu uri wainuka atahetwo ugukiria na tuge gutire tutie twahingo na muthenya no mwe ni undu wakwa kinduka na kiri na tutara wira 24 hours ona gutie muthenya tutagutie tutangihingura kwira kwina fatarainitie uteithio ucio. Na hii ndagitari tutaririe nituonaga ringi marihi ma murimu toyo makikorwo me maguru muno. Hii ni muoyaga kandi kana cia NHIF kana insurance iria ingi. Undu uria wa kugerania na undu uria andu arwaru othe makorwo mari guku utimundu rutaga na ndururu tondu onako ni thakame kila kitu kiria giothe mundu ahuthagira guku kana uteithio othe mundu anyita guku othe heho na NHIF na no ta kuriha 9,500 o mundu o every visit na riha maita meri no iko hena fata kuriku ungihota mundu atuike na gutharibia maita matatu no irihaga. Na hii tukirikia ndagitari twire atiriri hii ni he andu matoi kana undu uyu ni uthia na mbere guku thibitari-ini uyu ungienda kwira andu atia especially andu aria me guku makuhiririe thibitari uyu wa Nanyuki. Uria tungiuga andu matoi ni makwenda moke na mundu ageterera iria higo iregire kuruta wira ni tuka ginya preventive tukamwa device uria guikara na onako murimu ucio nukwenda kumunyita ugakorwo ndurakinya ginya kibago gutukati higo ni ciaga kuruta wira. Yeah. Thank you muno ndagitari. Ndogi muno ndagitari na otoguo moigwa ni ati thibitari uyu ukoretwo ukiruta wira mwega muno wa gukorwo ati arwaru aya a murimo wa higo ni mekwamukira urigiti hakuhi na micii yao hatari guthie thabari ndaya iria mathiaga ringi magakorwo magithie mwena wa Nairobi na makaga ginya urigiti uyu. Na kuma guku kaunti-ini ya Laikipia ritwa riakwa ni Paul Mwaniki ngigucokia kuriwe studio Kihumo. Aige muno makiria Paul Mwaniki mwena ucio na nitwakeigwa no ikinyukia ku Laikipia maundu timoru na ni wega muno makiria ni tondu wa kwambatira na kugacira kwa utungata wa urigitani mwena ucio nenda tuhiuke ginya kuri arware wahuma nyotete niki kiuru marenda mai wa ngugi akwero atia muno ucio wa Nyeri ati muroiga atia.
Ngatho Maina wa Kihumo nie ngiuma Nyeri town ni ngũnyuĩte maĩ na ndĩitũra rĩa Gatina rĩkoragwo gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri na ndenda kwaranĩria na aikari a gũkũ makoretwo na thĩna wa maĩ kwa ihinda iraihu no hakĩrĩ na Kameme ni Maina wa Kihumo atĩ tondũ thutha wakwa nĩ onakĩona itangi rĩrangĩakwo tũkorwo tũkĩaranĩria na MCA wa gũkũ no mbere ndaya Maina wa Kihumo mbere ya eteteire tondũ tũkoretwo tũkĩrũmanĩra na rũgano rũrũ nyambe njaranĩrie na mũingĩ magĩgĩtwĩre hihi mathĩna marĩa makoretwo namo wambĩrĩrie na marĩtwa maku twĩre mathĩna marĩa makoretwo namo ma maĩ na rĩu mũrakĩigua atĩa mwenjeirwo borehole na mũgagĩakĩrwo itangi. Thengio mũno madam nĩ gĩkeno ndĩ nakĩo nĩ thĩna tũkoretwo naguo gũkũ thĩna wa maĩ gũcokeria thirikari ngatho na MCA witũ wa Mũmbi nĩ gũtũrehera borehole agacoka agatwakĩra itangi twakinya hau tũkona thĩinĩ wa Gatina thĩna wa maĩ nĩ watuma no ngatho ndingĩcokia nĩ MCA wa Mũmbi nĩ kwarĩ na thirikari na yakinya gũtũrehera maĩ gũkũ MCA wa Mũmbi Ngai amũrathime na amũhe mahinda mega. Thengio mũno kama mtu twanĩrie nawe na ũnjĩre marĩtwa maku coke ũnjĩre thĩna ũrĩa mũkoretwo naguo wa maĩ ũkoretwo ũrĩ ũrũ. Njĩtagwo Eunice wa Mbui wa Kĩmaru na ndĩ mũikari wa gũkũ Konyo. Njuge ũhoro wa maĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ maĩ ma ASCO gũkũ nĩ maraga gũkinya na tukaigua twĩna thĩna mũingĩ mũno especially aciari makĩna ciana marakĩhũrĩra nguo ona mabataro maingĩ ma maĩ tondũ maĩ nĩmo mũtũrĩre koguo ithuĩ mahinda marĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari twĩna ihinda rĩrĩ ya MP witũ Rigathĩ wa Gachagua makanyitanĩra wega mũno na wa Mũmbi MC wa Mũmbi wa gũkũ Konyo nĩ tondũ tũrona rĩu mathĩna ma maĩ nĩmegũkinya mũico na tũgakiuga Ngai amarathime nĩ tondũ wa kũhota gũthiĩ gũtũmathĩra na kũu bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa pesa cia thirikari na mũthenya ũmũthĩ tũna ikeno nĩ ũndũ wa itangi hau rĩkinyĩte tondũ rĩrekeire gũthira Ngai amarathime. Thengio mũno mama. Maina wa Kihumo njĩtĩkĩrie njarie na MCA wa gũkũ etagwo Eric wa Mũmbi akorwo agĩtwĩra mheshimiwa rĩrĩ nĩ itũra rĩa Gatina nĩ itũra rĩmwe andũ makoragwo makĩrĩra nĩ maĩ mũno hihi borehole ĩno ĩtũmĩrĩte mbeca cigana itangi rĩrĩ rĩgũtũmĩra mbeca cigana. Thengio mũno Wahu na eroreri othe a Kameme TV. Kĩanda gĩkĩ gĩkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ atumia makagonyoka mĩgongo nĩ gũkua mĩtũngi na rĩrĩa mathurire nĩ ndamerire tondũ itũra rĩrĩ no rĩo rĩtarĩ itangi rĩa maĩ kĩmera nĩ ngũmenjera gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa tũrarĩkirie kwenja tũnyitanĩire na governor Mutahi wa Kahiga thĩinĩ wa county government na andũ arĩa mahetwo wĩra ũcio wa kwenja nĩ andũ a National Water Corporation government to government tondũ nĩ monire nĩ wega contract icio iheo andũ a thirikari nĩgetha marute wĩra mwega na nĩ marutire wĩra na makĩenja maĩ na makiuma na tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria rĩu mũrandi ũyũ wa gwaka itangi rĩrĩ ũrona haha rĩrĩ nĩ rĩo itangi rĩrĩa inene mũno rĩakĩtwo thĩinĩ wa Konyo ũmũthĩ nĩguo rĩrakorogwo igũrũ na nĩgetha rĩakorogwo rĩu tuonorerie haha hena maĩ marĩa maumĩte itangi rĩngĩ rĩ harĩa rũgongo na haha hena gĩthima kĩna maĩ koguo maĩ macio mothe tũkũmaringanĩra na nĩgetha tũnine thĩna wa maĩ kĩanda gĩkĩ no ngĩhe andũ maĩ no wamahe muoyo na atumia a gũkũ nĩ ngwenda kũmera a Gatina nĩngũmaũra mĩtũngi tondũ nĩ matũire mathuranĩte na matirĩ mona mũndũ kũmaũra mĩtũngi nĩ hĩndĩ ihinda rĩrakinyire na njokerie governor Mutahi wa Kahiga ngatho nĩ ũndũ wa kũnjigua ndamwĩra tũhe andũ aya maĩ nĩ aranjiguire na rĩu itangi rĩrĩ nĩ tũrĩkũrĩkĩra maĩ na nĩgetha andũ a kĩanda gĩkĩ mathirwo nĩ thĩna. Ndaigua chamwa kĩnjugira mbu nĩ ũndũ wa mathaa tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩgetha tũkĩhe mwĩroreri wa Kameme TV mbica njega ya kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere na gũkũ. Maina wa Kihumo reke ngũcokerie mwana kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha chamu ndagagĩkĩhwe mata tucemanie mũthenya wa rũciũ no mwĩroreri wa Kameme TV ndagĩkorwo agĩthiĩra mĩtambo ndarũmĩrĩra rũgano rwa andũ magĩkoretwo magĩkĩũragwo gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathira makĩria andũ a boda tukĩmenya nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ morono waku Maina wa Kihumo mũhuri wakwa wa mbica ndarĩ aracenjio no James Maina kuma kaunti ya Nyeri ngũcokerie mwaro. Ndio mũno makĩria Wahu wa Ngũgĩ nĩ kwenda tũmũcenjie arehe thĩna ũnjĩre mũgeithia mũno makĩria kũu nĩ kaunti ya Nyeri na Wahu nĩ agĩtũmenyithia ũrĩa aikaria kũrĩa mwena wa Mathira magũkorwo magĩgĩteithĩka ndagĩka 10 ciũkĩte ngũnengereria 100 mbeca ciaku thimũ-inĩ yaku na gũtirĩ mũndũ gũkũria kĩũria thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa harĩa ha paybill number wĩkĩre namba ya 570
4007 570 4007 akaunti ni marege kiugo jaza utuma igana rimwe ni ukwihotanira ngiri igana rimwe. Paybill number 570 4007 akaunti ni marege kiugo jaza utuma shiringi igana rimwe nanie nigukunengereria shiringi ngiri igana rimwe ndagika itari coho atwi hamwe na nonsizi. Oho ni tondu wa kumatha ugi na ugi ni gucaragio na njira nyingi. Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies one thukuru wa kiriu na wikuria tauni ya Murang'a. Edinburgh wi kundu kwega kuhoreru gwa guthomera mena library na lab cia kiriu na hostels ni thondeke wega muno makiria. Ihinda riri Edinburgh ni mandĩrĩria intake ya September hari kothi itiganite acia diploma na certificate ta thĩinĩ wa kothi ya clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, hairdressing and beauty, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation gatigati ga kothi nyingi. Diploma thĩinĩ wa health science uravatara C plane, kothi icio ingĩ uravatara C minor, certificate uravatarania D plane na kothi cia moko uravatarania D gucoka na thĩ. Fithi nĩ hũthũ na no ũrĩhe o kahora. Kuhoro makiria mariria kuhitukira 0711 607 607 0711 607 607 no macere kuria tauni ya Murang'a kungethanira na Murang'a University. Edinburgh College breaking barriers saraniria na Edinburgh na nigetha ukorwo kimenya ni mwana kothire kumwanagirwo gukorwo agika tukuyuka nginya kuria county ya Kirinyaga kwi Wainaina wa Kiarie nigetha tukimenye mari aragituhaririria kana mari agitumatheire rucini ruru rwa umuthi no aragitwira ukui ni mwega. Reke tuhiuke mwena ucio Wainaina ngunengereria mwaro. Thengi muno Maina Kihumo gakwamukira na njira njega gukiuma thoko-ini ino ya Kiruguya ni kaunti-ini ya Kirinyaga. Na uriri kaunti ya Kirinyaga murimu uyu wa COVID-19 uragithii na mbere gukihiriria kuona ati utuko wa ira gukina borithi ya kuria mwena wa Gathoge kuni mwena wa Mwea iragikorwo ikihingo ukiuma na murimu uyu wa COVID-19. Na ndio tugwikorwo tugikirumania nayo muthenya wa umuthi na no kirikane kiumia kihituku ndaikorwo gikumenyithia ciegi thukuru mwe kuria mwena wa Thagana uria wagikorwo gikihingo kuona ati arutwo 33 mari na murimu wa COVID-19. No hi maya mothe Maina Kihumo ona iko COVID ni ukite kwina uria andu magikorwo magikirigiriria makiria ugitigirira ati ni maiko makihura na murimu wa COVID-19. Na nikio ngicerete thoko-ini ino ya Kiruguya ni gukimenya ati hihi kwina maundu magikitwo kwa ihinda riri gwitigirira ati ni maki endia kana onjoria ni makorwo makigitira na njira njega na hihi onao hihi niki magikienda gikorwo gigikwo hihi magikorwo magikigitira na murimu na kiko ngiambiriria no riwe hakuhi hana ni gukimbiria na maritwa maku na igitutariria hihi hena makinya murona time matacukitio thoko-ini ino yanyu ona county-ini igugitigira ati ni mwagiririo kuma na murimu uyu wa COVID-19. Tariu hoi ni turahuhirirwo guku thoko na town yothe na turona undu ucio ni mwega na ni wagiriire. Na ni murona kai kwina mitaratara igikinyanire gukorwo ati guku andu othe manoka guku thoko-ini ni agitire na niki mugikienda ona aria manakorwo magikingira guku thoko-ini uri turakiuga ati murimu wa COVID-19 wagithii na mbere gugitamba county-ini ya Kirinyaga. Tungienda customers ona omethambage moko tondu mai guku ni maingi ongiti gutire ngeti itari na mai koguo customer mangitikira gwithambaga na gwikira mask wega no tuone undu ucio ni mwega. Thengi muno reke tugo tukiraniria no mwe haha na njira ya na ihenyo kwambia na maritwa maku na hiyo gitutari hi makinya maria mungenda thirikari ya county ko igitacukia no naria othe maragikuka gukigura indo cianyu guku thoko-ini ugitigirira ati ona inyu ni mwagitirwo na customers yanyu ni agitire kuma na murimu wa COVID-19. Mareta njitagwo Peterson Murage muikari wa guku Kiruguya ni njoketie ngatho ni county government ni gutuhuhirira guku na tugacokia ngatho ku andu iguru na andu make no kindu tungihoya muno ni mongerere matangi ma mai kuria kwina public kundu kwina andu ingi ni undu guku Kirinyaga murimu ni wongererekete na kindu kingi tungihoya thirikari ikira makinya mandanduku ma kurigiriria murimu wa COVID.
Thengi muno maina kä muno wa kä acio nä onjoria na kä rä a maragä thing'ä rä ria atä å kä ingä ra thoko-inä no onakorwo wagä å ka gå kä gå ra hihi å ka wä kä rä te mask yaku kana karembeko gaku tigä ra nä wethamba moko tondå matangi makä rä o kå rä a rä ingä rä ro-inä na kå rä andå marakiumä ra tigä ra atä nä wakä gä tä ra hihi gå kä ona atä må rimå å no å ragä thiä na mbere na gå gä tamba na gå kä na njä ra iria tå gä korwo tå gä gä tacå kia hihi gå tigä rä ra atä andå othe nä agitä re arä a maroka kå gå ra o ndå mwe na onjoria nä gå kä rå gamia na mbere ragä thiä na mbere na gå kä ongerereka oro må thenya na gå gä tigä rä ra atä onao nä megåthiä na mbere na biacara ciao na njĩra njega kuma thoko-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga Maina Kĩhumo mwaro ũrĩ kũrĩ we mwena wa studio makiria waina-inĩ wa kĩarie mwena ũcio wa Kirinyaga na nĩ ndona wĩ thoko nĩ ndamenya rĩu no ahũna na njĩra nene hau nĩ hega mũno makiria thengiũ mũno makiria nĩ wega tũthiĩ na mbere na gũthingatithia mawatho mothe na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ ngwĩraga nĩ kaba kũrigĩrĩria gũkĩra kuhonagia tuthie kuria gwa Itanga Murang'a no umuthi ti kwega niki tondu Wambui aranjire handu he gwitwo wa thenge na aranjira na mutumia urakorirwo reke tuthie atwire ari we tondu niwe wi kuria ground koguo Wambui ni njoni rakinjigua ngunengereria mwaro wi mwena ucio wa Murang'a na nigetha ukorwo gigitumenyithia niki giki kiraria kiria kingi niki maundu magithuka na kuu ti kuraihu muno na muciĩ ndwaraga kahũa na hau rũgongo nĩkĩ gwathiĩ na mbere ngũnengereria mwaro ũguo nĩguo kũrĩ Maina Kĩhumo na ngatho cia mwanya nĩ gũtũhe kanya tũkorwo tũkĩaria ĩmwe kwa ĩmwe kuma njanene ya kaunti ya Murang'a na nĩ tũrairie mwaki tũtianangĩte ndikuga nĩ thũmbĩ na rũhuho tondũ ũguo waiga gũtingĩkorwo atĩ mũtumia anangĩtwo na njĩra nene ũguo njoke njuge nĩ thũmbĩ na rũhuho tondũ itũra rĩa Wathenge mwena wa Gaturi Kĩharũ Murang'a mutumia muthenya wa ira arakorirwo aikĩtio irima rĩa maĩ na rĩrĩa ararĩkirie kũrutwo nĩ divers a county government ya Murang'a mutumia ũcio nĩ aronekire nĩ ararĩkĩtie kũnyitwo kĩa hinya agacoka agathinĩkĩrĩrio indo ta cuba ciĩga-inĩ ciake cia thiri gĩko kĩrarĩ na magigi mũno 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 ndĩrenda tũmenyithio nĩ ũmwe wa arĩa marekinyirie hau na nĩwe mũrũgamĩrĩri wa maendeleo ya wanawake gũkũ Kĩharũ Esther agĩtomithia gĩko gĩkĩ tondũ Esther aranjĩra ti mũkenu arokire kũnjũkĩria kĩroko anjĩra ti mũkenu ũkorwo haha Esther gũkũ nĩ gwa Kameme ta twĩre marĩtwa maku mothe na rĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩraria kĩngĩ kũrĩa Wathenge atumia nĩkĩ no thikũ nini tũronire ningĩ mũtumia nĩ aruithio kũrĩa Kandara njĩtagwo Esther Nyambura wa Macaria mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa thayũ na wa kũrũgamĩrĩra ihoto cia mũingĩ na ciarĩ ndũ wa maendeleo ya wanawake thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a mũthenya wa ira nĩ ndĩrahũrirwo nĩ atumia wa Thenge yakwa macinani maranjĩra he mũtumia woneka aikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ na ndĩrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya borithi na tũrathiĩ na borithi nginya hau tũrakora nĩ ma nĩikĩtio itangi-inĩ rĩa maĩ na mũtumia ũcio nĩ ararutirwo thĩinĩ wa itangi rĩu rĩa maĩ nĩ thigari na kĩrĩa kĩrandakaririe mũno nĩ gũkorwo mũtumia ũcio nĩ ahũthĩrĩtwo nĩ arũme acio kĩnyamũ na akahũrwo mbara na nĩ ũru mũno tondũ kĩu tikĩo kĩhoto kĩa atumia mutumia ũcio ararĩ njaga na ndararĩ nguo na ciĩga ciake cia thiri ciĩ kĩndũ cirekĩrĩtwo ta cuba na nginya iregekĩrwo na kũu thĩinĩ kĩrarĩ gĩko kĩrarĩ na magigi mũno kĩrandakaririe mũno ngĩrũgamĩrĩra ihoto cia atumia thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo na mũtumia ũngĩ ũrarĩpĩtwo tũgakorwo na ũngĩ ũratinĩtio ciĩga ciake cia thiri atĩ nĩ kũruithio maũndũ maya mothe tũrona kaunti ya Murang'a nĩ maratũrakaria mũno na nĩ tũrahoya kwĩna ihoto cia atumia ũngĩkorwo wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia mwaga kũiguana na mũndũrũme reke mweheranĩro no arũme nĩ matige kũgera ngero atumia nĩ tondũ ihoto cia atumia ciho gũtiramakania mũtumia nĩ wa mũthemba ũrĩkũ na ikaraga atĩa ena kĩhoto gĩake gĩa gũtũra mutumia ũcio arĩ mũgũthe ngundi gũkũ maniũrũ-inĩ na akaringwo na kĩndũ kĩritũ ta cuma thĩinĩ wa maniũrũ make na nĩ aronekania kũringana na kũu kahũa-inĩ ũrĩa kũrahanaga nĩ mũtumia ũrageretwo ngerenwa nene mũno na nĩ maragianĩte na andũ acio ona ũkarigwo nĩ kĩĩ kĩnene kĩu arekĩte gĩa gũtũma eko maũndũ mau mothe nĩ wega Esther na nĩ ũndũ wa kũrũgama na ihoto cia atumia na gũtomithia gĩko kĩu marothũrwo nĩ tĩri aumwo nĩ irĩ mũndũ wothe ũkũgera mũtumia ngero arothũrwo nĩ tĩri tondũ nĩ ũru mũno kũraga mũtumia agatiga ciana ikĩgirĩka na ciana icio itirĩ na ithe tukĩrĩkia hena thukuru wĩtagwo Gĩtweku secondary school thukuru ũcio nĩ ũraheire ndomu igĩrĩ na arutwo 75 matigĩtwo matarĩ gwa gũkoma nĩ tondũ ndomu icio cia thukuru wa secondary wa Gĩtweku nĩ iraheire kuma nja nene ya kaunti ya Murang'a handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumia ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi Tenge mũno makiria wa Mbui mũno ũcio wa Murang'a andũ ta acio tene nĩo waiguaga nginya mekĩragwo mwatũ makagaragario ti arũme nĩ maiyũria andũ nĩ tondũ
gikota kiu ni giko kiuru na kia unyamu gitabatie gukorwo gigikwo ni mundu wina kiria kiega. Okay, tuthie na mbere na ngoro gikumenyithia ni kwirikia turakinyikeria gutiri na mahinda na turacokeria no ni season nigetha tunengerane muhotani oro riu kaida gatale coho wa ciringi 100 turacokereria na muhotani wa ciringi 100 koguo ikorwo ni hindi uragitunyita geria munyaka waku ndagika ino na ngumenyithie tuturagio ni tha cia mwathani tariu naigua maundu mathukite uguo no mwathani ugitugitira na tumenyerere na mundu gwitwa Kabura Joseph ni akoineire rwimbo rwega muno makiria rwatiganitha na agikorwo ni kwenda aria makuhuragira thimu makorwo makiigua rwimbo ru na makorwo magicanjamurwo ni ruo uguthira thimu-ini yaku haria uhinye star 811 star 502 hash star 811 star 502 hash ukorwo ukiigua rwimbo ruriku. Tiganitha cia munyumbi Ingirio kiara-ini ngiria